tafarira nikigo kia umuthe ni ngeto Bishop Paul na rucini rwa umuthe ni ndakuithia na ngeithia ndo wa mwathani to Jesu Kristo na ni mwihoko wakwa munene ati Ngai to ni akurithite na gakugitira na akwarahura na thayu na noguo nani ekite thiini wa ngoro yakwa ni tondu wa tha na utugi wake na gwiraga ti hinya itu kwarahuka twina thayu ni kuri wira ukoragwo urutitwo munene muno ni guoko kwa Ngai nigetha ukorwo wi muona ni ngoro ndi muona tukorwo tutukigwa uga wa Jehova Ngai ona tukigwa kigo kia Ngai ona twarahukire maira maitu ma o muthenya ni wira na ni guoko kwa Ngai hakiri uguo ni wega tucokerie Ngai witu ngatho tumwire Ngai wi mwega ni wagirire tondu utugi wake ni wa tene na tene Jehova Ngai thiini wa ritwa ria mwathani to Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho na ni twakwira ni wega mwathani ni watwarahura na ni watuhe muthenya ungi mweru tutari twatuna na tutari twa wikara indi Jehova Ngai tukinyanirie ni tondu wa hinya na uhoti wa ritwa riaku twagucokeria ngatho na ni twakwira ni wega ithe witu amukira ngumo na ugoci na giteo ni toni ciaku mwathani aya marahuka Jehova Ngai na maingi hingurira TV ya Njata TV mwathani nigetha tunyitanire nigetha tumaniririe nigetha twaranirie kigo giaku Ngai Jehova Ngai uromarathima uromeka wega uromakinyiriria wega no tugi waku Ngai thiini wa ritwa ria mwathani Jesu kwe ni kuri marahuka mena mathina matiganite ma miri mwathani makinyiririe thayu makinyiririe uhoro wa kuhona na gutura muone tondu wa tha ciaku Ngai ni kuri angi magite na kihane tondu wa maundu maria mamakorete mwathani ni twahoera ngoro icio kumiriria ni twahoera ngoro icio thayu urio heanagwo ni muthamaki mwega weka uguo Jehova Ngai mutura moyo turathimire studio no rucini rwa umuthi harurukia roho waku mwathani harurukia riri waku Jehova Ngai mutura moyo ona ni ndungata yaku muthamaki wa thana wa thayu njikurukiria roho waku mwathani thiini wa ritwa ria mwathani Jesu na to thiini wa tafarire no Ngai ona gwata iria ciothe ikurumirira mwathani gia hamwe na ithui twarana hamwe na ithui Jehova thiini wa ritwa ria mwathani Jesu na riweka uguo Jehova Ngai mutura moyo tukiambiriria kiugo giaku Jehova reke hinya waku na unene waku naguo uthamaki waku uthamake naguo uruothe uhinge no rugamie thiini wa ritwa ria mwathani Jesu weka uguo ngumo no gwacina gitoiro gucokerera na ni thiini wa ritwa ria mwathani to Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen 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 Ngai tu arokurathima na Ngai witu arogwika wega tuthiete na mbere kwaririria kiugo kia umuthi arikio twinakio kiugo kia utugi na tuthiete na mbere tukona atiriri maundu maria Jehova Ngai ekaga hindi ria utugi wonekana thiini wa ngoro ya mundu thiini wa muturira wa mundu maundu maria Jehova Ngai acoka kurumiriria nigetha rehe kirathimo otare turajiria na Ibrahimu arikia gutuga raika agikwa maundu ma magegania akirathimo na akionekerwo nginya na mwana wa kahi ni tondu wa Ngai ira turathire na mbere naguo turona ati hindi ria Isaka arathimaga Esau na Jakubu maundu maria mothe amerire meke na magika na kimarathima na ni thengio ni tondu wa ndumiriri nyingi mwandikite mukuga ati undu ucio ni wigite na uhoro wa kumuguna muno na guteithia ngoro cianyu muno na ni kuongererekete uhoro wa ugi na umenyo na utauku wa maundu na ke Jehova Ngai aroya ngumo yothe aroya ugoci wothe ithuĩ kĩrathimo no kĩo tũngĩhoya niĩ nawe gĩtuĩke gitu kumana na kũrĩ Jehova Ngai muthenya wa umuthi rekei tũthiĩ na mbere kwĩruta uhoro wa utugi ona kana kwaga gutuga maundu maria irehaga ni tondu gutuga ni kuri kirathimo giakio kiaguo ona kwaga gutuga no kuri uru waguo ritwa ria Ngai rirogocwo na tuguthi no ifuku ria Samueli wa mbere 25 First Samuel chapter 25 nigetha tuigue uhoro wa utugi kana uhoro wa kwaga gutuga maundu maria monekaga niki tondu gutuga gukoragwo kuri igongona na ni kuri kirathimo giukaga gikahanda na gikahana ta giathondeka muthingi wa nyumba yaku kana gikahana ta giarumia maundu maku kana gikahana ta giarumia muturira waku nigetha ni tondu tu we igongona ria utugiriri kana turaragia tukoiga ati na turathi na mbere kuga ati maundu ma mangi ni gwitikia twitikagia na ngoro no utugi ni kindu kibataraga wike undu uroneka ni tondu ubataraga uingire thiini wa indo ciaku uingire thiini wa mihuko yaku na rikoragwo riri igongona na ria bata muno mbere ya Ngai na ni rikaragio ni Ngai na tuthiete tukionagwo ria rithiete rikaritio ni Ngai nigetha rirehe kirathimo ngwihoka ni wahingura Biblia yaku thiini wa Samueli wa mbere 25 na rekei tuingire thiini wa kiugo kia Ngai kiroiga atiriri
na riri Samueli agikua nao Aisiraeli otheri makiungana makimurerera makimuthika nyumba-ini yake kuu Rama. Nake Daudi agigiukira agikuruka agithie weru-ini wa Parani. Turona kirikiriro gia Samueli no ririkana Samueli ari munabii wa magegania muno ne watumire kirikaniro gicoke thiini wa Isiraeli tondu hindi ya matigitwo ni Ngai na makeherwo ni Ngai. Samueli aciarwo agithaitha Jehova, Isiraeli makeruhirio kirikaniro. Uguo thiini wa Isiraeli Samueli ari wa magegania muno tondu hindi ya moranitwo ni Ngai hindi ya Eli. Samueli athaitha Jehova akenja kwaririo ni Ngai, kirikaniro gia Isiraeli na Ngai gigiuka gigicokaga. No ni gwakinyire hindi ona kuhana uguo ri Samueli mundu wa Ngai, Samueli munabii wa Ngai agikoma na akikoma na thayo na makiungana nigetha mamuririre na marikia kumurira. Nake Daudi agiukira agikuruka agithie weru-ini wa Parani. Uguo Daudi no gukira okirire na agithie kwikarira kana gutura weru-ini wa Parani. Athie weru-ini wa Parani niki ririkana mari matuko ma Daudi ma bara tondu no mararwa na Saulu. O ni ari na itari yake, o ni ari na itari yake. Uguo agithie kuikara kana weru-ini wa Parani. Kio yathi na bei koigatiriri na riri kou maoni kwari mundu watuire aramataga indo ciake Karimeli. Kou ri kou Parani ri kwari itura retagwo Karimeli na ni kwari mundu watuire aramataga indo ciake na hindi acira matagari nake mundu ucio ri ari munene ritwa ria Ngai rirogocwo. Mundu aramataga indo ciake ri tunyite undu ungi ari mundu nginya munene muno. Uguo ri na handu arugamagirira nari na hinya nari no tonga wothe nari na indo ciothe na ni atiriri kio giathi na mbeko gatiriri na ari na ng'ondu 3,000. Unyite wega mundu wa Ngai ari na ng'ondu 3,000. Nwega tukathomaga mandiko o murhari o raini tugataukaguo nigetha kigo gigaturuta tigetha tabarero nitagwo kigo kia umuthi gigakuruta undu gigagwikira hinya gigagucenjia haria utarathota guthondeka ugathondeka. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Uguo ari na ng'ondu 3,000 ona mburi 1,000. Uguo ugana mundu ina ukinyitie mburi ng'ondu 3,000 na mburi 1,000 ciatu ni ciothe igoka 4,000 ni mundu ari murathime, ni mundu ari muonekanire, ni mundu ari na indo. Kio gathi na mbere kaigatiriri na nikomura amuraga ng'ondu ciake guoya kou Karimeli. Amen. Na mahinda maya turona ni hindi aramura ng'ondu ciake guoya, yani ni ta hindi ya magetha, ni hindi iria iragwatiriri riu ni hindi maundu makinyanirire. Uguo mahinda macio ri mahinda ri turathomerwo ni mandiko na hinda riu atumanagirwo ri rironeka ati we ni kumuramuraga ng'ondu ciake guoya nigetha thie na mbere na muturire wake. Nake mundu ucio ri agitagwo Nabali nake muka etagwo Abigaili. Amen. Nake mundu ucio ni turakinya handu tukerwo ritwa riake etagwo Nabali na mutumia wake niyo etagwo Abigaili. Amen. Haya nige mundu wanja ucio ri niohigereire maundu na hari githithi kiega no muthuri weri ari mwi. Haleluya. Abigaili ni toro ari mundu muhigereru na maundu, ari mundu ari githithi kiega, ari mundu aragia nyihitie, ari mundu aragia ahoreire, ari mundu ari na thayu. No muthuri wake ri turaria nigetha umenye kio kia umuthi, nigetha wajie kuoya muturire waku, nigetha wajie kuoya mucii waku tondu wari mucii na nitukuona uria mucii wahanaga na nitwanjiriria kuona wari mucii wari na indo, wari mucii wari na mburi nyingi, wari mucii wari na ng'ondu nyingi. No ni atiriri mutumia nitwataririo uria mutumia hana riu twihe muthuri. No muthuri mandiko kiugo kia mbere kigatiriri ari mwi mundu mwi na ria nginyitie ku hanini ni mundu mwitii. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Mundu mwi na akagia ciiko njuru. Amen. Uguo ana ari mwitii agacoka akongerere kondu ngi akagia ciiko njuru. Uguo aragia iyo uria kwenda egathaga uria kwenda enenehagia kana agetugira ndui no munene akeragia hihi o maundu maria agikaga. No mandiko mariga ari mwi na ari mundu wina ciiko njuru na ari nyumba na ari wa nyumba ya Kalebu na thiini wa family yao ri aumite thiini wa nyumba ya Kalebu. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Hau tiho turi muraini wa kana koiga atiriri
Nake Daudi akĩiguĩra o kũu werũ-inĩ atĩ Nabali nĩ arambura ng'ondu ciake guoya. Amen. Na mahinda maya rĩ, Daudi mbara-inĩ, na tondũ Daudi mbara-inĩ rĩ, ararũĩra bũrũri wa Isiraeli. Na bũrũri wa Isiraeli nĩkuo Nabali arĩ. Na tondũ ararũĩra bũrũri ũyũ rĩ, ena ita kũrĩa werũ-inĩ wa Parani. Na tondũ ena ita na andũ arĩa othe arĩ nao rĩ, akĩona wega, akĩigua ngumo atĩ Nabali nĩ hĩndĩ arambura mbũri ciake guoya. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ hĩndĩ yani nĩ hĩndĩ araruta, nĩ hĩndĩ mbũri ciake cigomanĩte, nĩ hĩndĩ maũndũ make mothe magomanĩte. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Daudi agĩkĩrekia anake 10 akĩmera atĩrĩrĩ, ambatai mũkinye Karimeli, mũthiĩ he Nabali, mũmũgeithie mwĩtanĩtie nani. Amen. Ririkana Daudi no, na ririkana igongona na ũthamaki ũrĩa Ngai anengerete Daudi mahinda maya, na atũmana na thayũ. Turona Daudi atũmana na thayũ mũingĩ mũno. Abatai anaitũmana nake 10 na thayũ, akĩmera Abatai mũthiĩ kwa Nabali na mũmũgeithie, na mũmũgeithie mwĩtanĩtie nani. Ũguo Daudi akĩmahe hinya, Daudi akĩmahe wathani wa mathiĩ makageithanie, mauge nĩ Daudi wa matũma. Nenie Daudi, nenie ndatumana. Ogwo ngeithi ciothe na gĩtĩo gĩothe gĩtikĩana kĩaya, no ngeithi ciothe na gĩtĩo gĩothe nĩ kĩa Daudi. Mwathani Jesũ arogocwo. Kĩo gĩathiĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, ũcio mũthiĩ he Nabali, mũmũgeithie mwĩtanĩtie nani. Na rĩrĩ, ũcio ũtũũraga mũtongu mwĩrei o. Amen. Ũcio ũtũũraga, ũngĩona kiugo kĩrataũrwo nĩ maandĩko arĩ mũtongu. Na rĩrĩ, ũcio ũtũũraga mũtongu rĩ, mwĩrei ũũ. Ũguo Daudi agĩtũmana, nĩ aramenya nĩkũ aratũmana, nĩ aramenya aratũmana kũrĩ ũ, nĩ aramenya aratũmana kũrĩ mũndũ wĩna cio. No nĩ atĩrĩrĩ, ũcio ũtũũraga mũtongu mwĩrei ũũ, atĩrĩrĩ, ũrogĩa na ũhoreri. One aratũmana na thayũ mũingĩ mũno. Wĩyo tũraga Nabali, wĩyo tũraga wĩ mũrathime, wĩyo tũraga wĩ mũtongu. Maandĩko mathiĩ na mbere atĩrĩrĩ, ũrogĩa na ũhoreri. Yani kũrogĩa na thayũ. Tondũ Daudi atũmana yũrĩtwo nĩ thayũ, tondũ Daudi atũmaga hokete Ngai, na maandĩko marauga amwĩra atĩrĩrĩ, we ũtũraga na mbũri ciothe, we ũtũraga na ng'ondu ici ciothe, ũrogĩa na ũhoreri. We mwene onayo nyũmba yaku rĩ, ĩrogĩa na ũhoreri. Amen. Ũrogĩa na ũhoreri we mwene, onayo nyũmba yaku we mwene rĩ, ĩrogĩa na ũhoreri. Ũguo okĩte na igongona nginya rĩa kũrathima, na rĩa gũtheremia, na rĩa thayũ, na rĩa wĩnyihia. One mũnene Daudi, one mũthamaki, okĩte na igongona rĩa thayũ, okĩte na igongona rĩa wĩnyihia, okĩte na igongona rĩa ũhoreri. Na nĩkĩo aramwĩra, we ona nyũmba yaku yothe mũrogĩa na ũhoreri. Ona kĩrĩa gĩothe mwĩnakĩo rĩ, kĩrogĩa na ũhoreri. Amen. Nginya kĩrĩa we na andũ aku othe na kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo mũrogĩa na ũhoreri. Na githĩ ndũgũkĩona Daudi okĩte aiyũrĩtwo nĩ ũhoreri? Na githĩ ndũgũkĩona Daudi okĩte aiyũrĩtwo nĩ thayũ? Na githĩ ndũgũkĩona ndaratũmana na ũhoro wa gũteithia ũnene wake kana wathani? Aratũmana na njĩra ya wĩnyihia, aratũmana na njĩra ya gĩtĩo, aratũmana na njĩra ya igongona. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Gĩaitha na mbere atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, nĩ kũigua njiguĩte atĩ nĩ hĩndĩ ng'ondu ciaku iramurwo guoya, na tũrarĩ na arĩithi aku, na tũtiamekire ũru, ona kana makĩaga kĩndũ ona ona makĩaga kĩndũ ona kĩ, ihinda rĩrĩa rĩothe mararĩ Karimeli. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũguo nĩ kũrĩ na ihinda arĩithi aya matũrĩte thĩinĩ wa Karimeli, na thĩinĩ wa Karimeli githĩ Daudi ithe ti orakĩrũa mbara nĩyo mũhotani nĩyo kĩrũgamĩrĩire. Ũguo matũrĩte na maikarire thĩinĩ wa ũthamaki wa Daudi, nake Daudi akamagitagĩra, na akagitagĩra ng'ondu cia Nabali, na akagitagĩra arĩithi a Nabali, ona ndarekire kĩndũ ona kĩmwe kĩa Nabali kĩhutio. Ũguo nĩ andũ mamenyanĩte wega, Daudi nĩ arĩ na ngoro ya gũtũra agitagĩra, Daudi nĩ arĩ na ngoro ya gũtũra acokagĩrĩria, Daudi ndendaga nginya mũndũ oro ũmwe wao kĩndũ gĩake gĩthũkio. Ũguo mahinda marĩa aikarĩire gĩtĩ na agakorwo arĩ wathani-inĩ ũcio rĩ, ona na no arathiĩ na mbere rĩ, maandĩko marauga agĩkorwo agitĩrĩte Nabali na njĩra ciothe, nĩgetha indo ciake itigathũkio, mbũri ciake itigathũkio, ng'ondu ciake itigathũkio, arĩithi ake matigathũkio. No gũgĩkinya hĩndĩ werũ-inĩ wa Parani agĩtũmana, tondũ nĩ amenyaga nũ aratũmanĩra.
ritwa rĩa Ngai rĩrogocwo ino uranyita kiugo kĩa Ngai tũrĩ o hamwe ritwa rĩa Ngai rĩrogocwo ta ũrĩa anake rĩera mari Karimeri ta ũrĩa anake aku na ta ũrĩa anake aku na nĩme gukwira tondu ucio ri reke anake metikirike niwe ni undu nitukinyite gwaku muthenya mwega wigi keno ritwa rĩa Ngai rĩrogocwo atikimira nigetha ugie na wira muiganu na bari ri toria anake acio aku na nimegukwira wira uria wothe ndarutire ni ndi Daudi ugitiri wothe ndamaheire thayo uria wothe ndamaheire uhoreri uria wothe ndamaheire mahinda maria mari Karimeri ritwa rĩa Ngai rĩrogocwo na tondu ni tukinyite guku gwaku na thayo ri na ni tukite na thayo na utwe gwaku ri na ni tukinyite ri ni kwirwo marerwo ni Daudi uria meguthie kuga ritwa rĩa Ngai rĩrogocwo ni tukite muthenya mwega na wigikeno ta ndungata ici ciaku ona muruguo Daudi okiria urikorwo nakio amen hallelujah ni makinya na thayo ta ndungata ici ciaku ona muruguo Daudi thi ndukana mundu urenyihia muno thi ndukana muthamaki urenyihia Jehova Ngai arotuhe ngoro teo Jehova Ngai arotuhe ngoro ya uhoreri Jehova Ngai arotuhe ngoro ya kunyiha no amwira atiriri kiria giothe ukona uhe muruguo ri kiria giothe ukunengera Daudi ndungata yaku ri kana kiria ukona umuheri ucio ni wira waku no ririkane Daudi agitumana ni ari thina-ini no ni atumanite kundu amenyete ni kuri kundu ari na wira ni kuri ritwa rĩa Ngai rĩrogocwo na ramwira ndinagwikirira ati ukunengera cigana no kiria ukona we ni kiagirire ri tiga guconora na kiacio tuteithiria mahinda ma twina thina tuteithiria mahinda ma twina uritu tuteithiria mahinda ma turabatara kio gethi na mbere ikoiga atiriri na riri anake a Daudi makinya hena bari makiaria nake makimuhe uhoro ucio wothe meitanitie na Daudi magicoka magikirira na makinya kwa Nabali na ni mamwira maundu maria mothe meritwo na marikia kumwira ri magikirira nigetha meterere Daudi amacokerie anake amatina ruta anake amatina ngogerera haria merirwo marutie na haria merirwo marikiririe niho magikiriria na ni makinya kwa Nabali na ni mamwira maundu ma mothe mundu wa Ngai reke ituthie na mbere na kigo kia Ngai Nabali agicokia ndungata icio cia Daudi Nabali agicokeria ndungata icio cia Daudi akiuga atiriri Daudi no amen ego mundu gutumanite na thayo ici cigo cia mundu mwe ici cigo cia mundu ria wina ciiko njuru ici cigo cia mundu ria mwigathi ici cigo cia mundu ria munene ici cigo cia mundu ria mutongu akiuria atiriri Daudi no hallelujah ucio amutumari Daudi ucio muranjira ri ona mwitanitie nake na mukite na ritwa riake ri no ucio kio gĩathiĩ na mbere kuiga mũrũ wa Jesse nake no Daudi no mũrũ wa Jesse kariu urenda gutumana gukora indo ciakwa ritwa rĩa Ngai rĩrogocwo no na ikimwariria ari nakio arenda guthaka na mbũri ciakwa ni kuonanete mbũri ciakwa guku nyani ni kuonanete ng'ondu ciakwa no kwangihunira maundu maingi hihiaririe ugwa kiamba kihuthia Daudi akirigwo no ni tondu wa hinya wake ni tondu wa nene wake ni tondu wa tonga wake ni tondu wa maundu maria tu eonaga ari namo Jehova Ngai arotuteithia haya mũrũ wa Jesse nake no ni kuri ndungata nyingi matuko maya ciakwa na mai na nyama mũrũ wa Jesse nake no ni kuri ndungata nyingi matuko maya itiganaga na athi acio mundu o mundu ikora amen ni kuri ndungata nyingi muno matiganaga na andu o mundu akora na riu ne ndekio irio ciakwa na mai na nyama irio kiwa irio rikana turagia nginya tugi wa irio icio rugaga icio riaga inoraigwa karanja wa Isiri icio irio utucemanagia na mundu kamwira ukaturie ukatunywe ikoragwo igongona na ikoragwo cikirathimo ugwo ri na bene ndeno kuratumanwo ri already ni kurugitwo kwa Nabali ni Ngai akiringithania already marugite ri
gugitumanwo ndirwona orere mwaruga ri orere murenda kuria ri hagoka mundu ahitukite akiuga woindeithia ina gia kuria oriri cie metha-ini oriri wina cio oriri ukarigo eneke ario kia muthemba uriku guku ukaigua nginya thamiri yaku ikimaka ritwa ria Ngai rirogocwo Ngai akiringithania maundu nindikira irio ciakwa na mai na nyama iria thinjire amuri ng'ondu ciakwa guoya hirere andu itoi na kuria marari jaire no amenya ng'ondu ngiri imwe kumura guoya kana gucienja guoya ti undu muhuthu uguo kwari na andu aingi uguo ni kwari na iruga riarugitwo inene muno ni wira ucio wothe wa gwika ati ng'ondu icio nake mundu ndi Daudi nake ni atumana nake na bari akiuria ningira irio ciakwa ciothe ndugite na nyama ici thinjithitie negere andu itoi ritwa ria Ngai rirogocwo uguo thini wa Nabali ni kwaga ngoro ya utugi thini wa Nabali ni kwaga ngoro ya kuheana thini wa Nabali ni kwaga ngoro ya gwika mathabu ici ni irio ciakwa ici ni nyama ciakwa ici ni indo thinjithitie na thondekeire andu akwa ni gutie mundu ungi ngutarite guku nguthondekete ni tondu wa andu yakwa Ngai arotuteithia na Ngai aroguteithia mwathani arogocwo ndire mundu ungi ngubangeire iruga guku gwakwa ngiruga menda kumenya kana ni andu atatu nigetha nduge cia andu atatu hangioka wa kana ni ebange mwathani arogocwo Ngai atuteithie ino ni Nairobi na kuri maundu maingi no tha cia Ngai cirio hamwe na ithi kio gĩa thina mbere kuga atiriri tondu cio ri anake acio ri a Daudi tondu cio anake acio a Daudi magikigaruruka makigwata njira makihunduka makimuhe ohoro ucio wothe ota uria watarie anake ni moya thabari na hatiri undu ungi ni mahunduka na mathie kwira Daudi uria wothe merwo ni Nabali mainukio moko matheri mainukio matari kindu mongererwo ruo rwa ngoro mongererwo ruo rwa meciria woi Jehova Ngai arotuteithia mongererwo thina wa ngoro tondu megukite mena thayu megukite mena uhoreri megukite matari na mahundurwo ningi matari na ukorwo ngoro yaku yaga ukahundura mundu atari na yaga ukahundura mundu emurakaru na yaga ukahundura mundu ni tondu wa mwitio waku tondu ni kuri Ngai matuini ritwa ria Ngai rirogocwo ndenda kiugo gituthie na mbere gutwariria ithenya riakwa kwaria ri tareke kiugo gitwaririe nake Daudi agikira andu acio makihunduka makimuhe uhoro ucio wothe ota uria watari nake Daudi agikira andu acio ake atiriri muyohei mundu o mundu ruhiu rwake rwa njora ngutumanite na thayu ngegwiraga na thayu ongemenyaga kinya na wathani nie ndi Daudi ndi naguo riu hatikiri undu ungi muyohei o mundu ruhiu rwake rwa njora na no nginya mangeyohire magikira mundu ruhiu rwake rwa njora no magikioha ota mundu o mundu ruhiu rwake Daudi onake ri agikioha ruhiu rwake ritwa ria Ngai rirogocwo nake Daudi akioha ruhiu rwake onake akioha agikiambata ta na andu 400 marumireire Daudi hakiambata Daudi we mwene na andu 400 Daudi amatongoretie ritwa ria Ngai rirogocwo niki kiratuma uruo wanje kwanje kuoneka niki giatuma Daudi riu arakare ngwe gutumanite na horeri egutumanite na thayu no ciugo iria acokerio uria erwo ukiarahura marakara thini wa Daudi mundu wari na Ngai mundu wari no horeri akioha ruhiu rwa njora akioha andu 400 hiu cia njora na riu ni guthia thiete arorete kwa Nabali monumirire marumireire Daudi na andu 200 magitigwo maikairie indo ritwa ria Ngai rirogocwo na githi ndukiona ria kirita inene na andu 200 magitigwo maikaritie indo nigetha tondu andu a membara-ini andu a methina-ini andu no guthie mathie na mbere na muturire na no muhaka mere na menyua na ni nyihire uguo Daudi agitumana endaga uteithio kana kunyitirirwo na guti mundu tangibatara uteithio guti mundu tangibatara kunyitirirwo guti mundu tangibatara gutirirwo ritwa ria Ngai rirogocwo no ni atiriri agimano na hinya wao agimano na utonga wao agimano na mburi ciao agimano na ng'ondu ciao reke tuthie na mbere na riri mundu mwe wanake akwao akihe Abigaili
muka wa Nabali uhoro akiuga uu atiriri Daudi ni areketie andu makoima weru-ini moke makoima weru-ini moke mageithie mwathi witu nake amaruma. Ucio ni mutumia wa Nabali etagwo Abigaili, na tondu kwari na nake ingi na andu aingi a wira mwanake magithia kira Abigaili Daudi ni akureketie andu moke mageithie mwathi witu kana munene witu Nabali. No hindi ria makinyire tondu ni enyuma hori Nabali amaruma, na amaruma ri no kuhunduka mahundukire amaruma. No riri andu acio ri ni matwa no riri andu acio ri ni matwagireire muno na tutigana gwikwo uru nio kana tukiaga kindu onaki ihinda riria riothe twathire thito-ini nao kou weru-ini. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Uguo Daudi ni uma na wira muiganu hindi akuga toria nake aku mahinda maria ndaikarite nao weru-ini, mahinda maria ndaturite ndimarwagirira, mahinda maria ndaturite ndimagitirite na itari yakwa morie. Uguo mwanake amwe akirutira mutumia wa Nabali uira akimwira tondu mwathi wakwa ekiri uguo ma ugo tigwo gukwagirire tondu andu acio ni mabataire mekwo undu tondu waria maratwikite, tondu waria maratugitirite, tondu waria maratumenyagirira, tondu waria maratutugaga. Kio gathie na mbere kigatiriri acio nio matwikite ta rugiri hari ithui utuku na muthenya ihinda riria riothe twari nao tukirithia mburi. Mwathani Jesu arogocwo ati andu acio kana Daudi ri atwikite ta rugiri kuri Nabali. Daudi atwikite ta rugiri rwa kugitira Nabali mahinda maria mothe maturite ku weru-ini wa Parani, mahinda maria maturite weru-ini ucio wa Karimeli. Daudi aturite agitirite Nabali na kamugitira na indo ciake, gutiri andu macithukirie. No hende Daudi abatarire uteithio wa kunyitirwa na gia kuria Nabali akiona maundu make mothe no nena wake wothe. No ni atiriri Daudi riu ri ni kwiohete matharaita okite riu kwa Nabali egutumanite na thayu tareke tuigue kana okite na thayu. No mbere ya Daudi akinyite ri ni hoimera mundu mwe atariria mutumia wake maundu maria mothe mwathi wao amekite kama maundu maria mothe Nabali ekite. Kio gathie na mbere kugatiriri na mwanake anaruta uira auga ni kubatarite Daudi aneo kindu, ni kubatarite Daudi atugwo, ni kubatarite Daudi arathimwo tondu aratwe arahanaga tarugiri rwitu hindi aturari mbara-ini. Kio gathie na mbere kugatiriri riu ri takimenye na wicirie uria ogweka ne odo he oru osireirwo wagukinyirira mwathi witu na nyumba yake yothe ne odo wawaga ne odo ne mwaganu muno na gutire mundu ongemwaririria aigwe ani andu aria nginya wathie kumwariria ma ukona te kwamba gukuhura na mwana wake muthenya ni twageka ati ne menyaga muno mwathani arotuteithia woi Jehova Ngai arotuteithia. O niguo twaigua ati gutiri mundu ungiariria Nabali aigwe, gutiri mundu no mwangiamuriria babeka, gutiri mundu ungiamwaririe. Ritwa ria Ngai rirogocwo. No ni atiriri Daudi nake okite guka Abigaili agikihariria Abigaili ni arikia kuigwa uhoro ucio agikihariria uhoro ucio akioya migate 200 ndiendo nyite migate ni 200 na mondo 2 cia ndibei na ndurume 5 ndambarire cia kurio na ibaba nene 5 cia ngano hihie ona imajika 100 cia thabibu nyumu ona ikomba 200 cia nguyu agicigirira iguru ria ndigiri. Mwathani Jesu arogocwo. Hindi iria mutumia wake aiguire uhoro ucio Abigaili akioya indo ciake na ihenya agikiranga thiini wa ndigiri ciake kana thiini wa ngamira ciake, na hindi yo yothe areka maundu maya mothe umenya muthuri ndari ndu arenda kumenya. No ni atiriri mwanake ni aguuririo kwina uru uriuka tondu ni mwaregire gutuga mundu wa Ngai, tondu ni mwaregire kurathima mundu wa Ngai, kwina uru uroka. Na hindi Abigaili aiguire undu ucio akitandika na akiruta na ihenya na reke tuigwera guguthii agikira anake ake atiriri thiagai na ningumurumirira no ndaigana kwira
Nabali muthuriwe uhoro ucio. Amen. Akira na kenda muthaitha mutitandike na ihenya, tatengerai tathii na ihenya na ni niguka ndimurumirire Mwathani Jesu arogocwo. Ugwa nithiage na mwatungana na Daudi ri mwambe mukimunengere kana uria hari thii. Mandiko ni meguthie na mbere gututariria akimenya atiriri we muthuri uyu wakwa ri ni indo ici we ona nacio na no Ngai uyu watuhete na no Ngai uyu storitie na ndira kurari uru ni cingirathirire no Ngai aratugitira kuhitukira Daudi na riu no waga kunengera Daudi agicioya nginya imandika macio 200 akioya migateyo akioya ng'ondu icio ta imagine thino wa ng'ondu 4,000 ona mandiko mauga no ng'ondu 2 kana no mburi 2 ritwa ria Ngai rihogocwo. Mundu mutugio na ngikwa atia mundu tari mutugio na ngikwa atia ti mutugi na mundu mutugio na atari no acarie kigothe angiona nigetha atuge na gwikinya atiriri athiaga ahaicete digiri yake akagera handu hathiekereirie na kirimari Daudi na andu ake ri magikuruka ri makingethanira nake agigicemania nao. Amen. Ririkana Daudi okete na matharaita mothe, okete nginya na ruhiu rwa njora, no mutumia ti matharaita ari namo, ni indo cia kurio, ni indo cia gutuga, ni indo ni uranyita mundu wa Ngai. Mwathani Jesu arogocwo ti indo cia barokete nacio, no okete na kirathimo, okete na indo cia kurathimana, okete na irio icio, okete na magicamania. Imacamania ri guguthia atia hihi ritwa ria Ngai rirogocwo. Na riri Daudi ni oigite atiriri titheru uguo mangethanire nake agicemania nao muraini wa ucio ngiokaga atiri na riri Daudi ni oigite atiriri titheru uguo ndaikaritie indo ciothe cia mundu ucio ri okou weru-ini ri na hatire kindu ona kimwe kia indo ciake ciothe kiorire ri undu ucio wari watuhu na riu wega uria wothe ndimwikite andihite na uru. Ngai arotuteithia. Daudi akiririkana ati ni ndakugitirire, ati ni ndakumenyereire, ati turari uhoro wa utugi, ati ni ndatumira maundu na riu wega ucio wothe ndagwikire Nabali umuthi wadeha na uru, umuthi wadeha na irumi, umuthi wadeha na kuna yani maundu maria mothe Daudi aturirwo nimo. No ririkane Daudi aka maundu ma ethiini wa Ngai. Uguo nake Nabali agike thiini wa mwiri na uge wake na onene wake na mawoni make. Ritwa ria Ngai na iko Daudi aramuria atiriri uguo no urihe wega na uru tondu andu amatuko maya andu a Ngai mariaga wega na uru. Ngai arotuteithia urwaga gukorwo uri umwe wao tondu uguo niguo kuri na ndingitigira ngiuga ati ni andu ingi marihaga uru ona we na uira ni andu ingi marihaga uru marihaga wega na uru kurwa gutuika uguo na nikio tabarira yakiugo kia umuthi wirute nakio mundu wa Ngai wirutage kuriha wega na wega mundu wa Ngai ona kurwa ringi manariha wega na uru we ngoro-ini yaku ri tondu we kiugo kirariria ri tondu we kirakinyirira umuthi ri hihi ni urihaga wega na wega. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ngai turathima na ragika ngoro citu wega. Ngai arothura thu cia Daudi Ngai arothura thu cia Daudi ona aciike uru makiria ingegatigia ona kana kamwe gakahi thiini wa andu ake othe arume rucio gwakia ucio uru ukite. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Daudi agiuka hitite mwihitwa akiuga Ngai arothura thu cia Daudi niki ni tondu Daudi riu niguo ikuruka ikurukite na oka kunina mwana wothe wa kahi wa Nabali niki tondu wakwaga utugitu, tondu wakwaga igongona ria kuheana tu, tondu wakwaga uhoro wa gutia. Ngai arotuteithia ndungata cia Ngai ni kirathimo kiigana mundu anahingiriria ni uhotani wigana atia mundu anahingiriria hindi ria wekirwo kigeranio kia utugi, riria wanekwo kigeranio gia gunyitirira mundu, riria wanekwo ukona nie ndinginyitirira mundu kari weu ndimutongie ndimunengere
na gakoro kiuma kigeranio kiumete iguru he Jehova tondu gikari kigeranio kianyitya gakoreire Daudi kigerete thiini kuma kiumete kwi Ngai kigerete thiini wa Daudi Ngai akihutia Daudi hindi yo Ngai akimwagithia handu hangi angia mathire hindi yo Ngai akimwagithia handu hangi angionia gia kuria hikane ubata maundu maria ndaga hindi yo na Ngai akioneria Daudi kiria urenda no kionekire kwa Nabali ni mahinda maigana ate ona hithio uteithio wa mundu ukiaga kumenya ukiaga gutaukwo ukiaga na hinya waku ukiona indo ciaku ukiuria we no utongie mundu no ni atiriri na ukorwo Ngai aguteithia kumanagia na riu tumenyage kuria kigeranio kirokira ritwa ria Ngai rogocwo na thengio ni tondu inyu muranjira mu mitambo-ini na kigo ni kiega muno ritwa ria Ngai rogocwo thengio wa Kabui uranjira ati weka wega niwe weika hatiri undu ungi iti itheru mundu weka wega niwe weika maudini omothe mwathani agocwo baba na mama mwathani arogocwo ni ithe na nyina wa Gitaume Zimmerman turi arathime ni kiugo kia Jehova Ngai aromurathima murotura muri atugi nigetha nake Jehova Ngai aturia muri hago tugi wanyu na mwararagiria mihaka yanyu maundu-ini mothe Ngai aromurathima. Thank you, praise God Bishop, may the Lord help us Ngai atuteithia gutuika atugi na nigetha tutigaikareta na Nabali Jehova Ngai arogocwo na niwe ndo ikareta Abigaili ni ani wikuria na rumoro na ani Ngai tu arokurathima na gwike wega. Bishop thengio ni kumenyerera ngoro cia andu a Ngai. Amen. Ni fujo Ngai akurathime na gwike wega na uture wina igongona tariu ria ri na mutumia wa Nabali. Uhoro ni munene, uhoro ndungirika ndagika eno no ni tuguthie na mbere na aria tukukinyia rucio no tugathie naguo na mbere. Mwathani arogocwo Bishop timitambo-ini ya Njata TV na nitureruta kugia na ugi maundu-ini mothe ngeithiria atumia Worship Church Muchatha ni Mama Maureen na Ngai arokurathima na Ngai tu arogwika wega na ndumiriri no irathie na mbere gutukinyirira Javbet urauga we mitambo-ini no riuma kiugo giathira Ngai arokurathima na gwike wega ati ni kuongereire ugi wa magegania na nietinie no ni hinya wa Ngai ni tha cia Ngai ni roho wa Ngai ni hinda ria Ngai wega no turitumire wega. Mwalimu gwitwo Virginia ekuru ya arorete thukuru egwitwo Kaguma-ini Primary School aranjira ati arauma nyumba kiugo giathira haki ati no hakuhe na hau uguo agithie wira na kio kiugo gukorwo gikirika na Ngai aromurathima na mwike wega. No ni atiriri twarikiriria ha toiga atiriri Daudi ni guikuruka ikurukite na ni matugana na Nabali na matugana na mutumia wa Nabali na niwe Abigaili ritwa ria Ngai rirogocwo na riri Abigaili ona Daudi akihio hakuma iguru ritwa ria Ngai rirogocwo umenye ari iguru ria barathi no hendiria onire Daudi akihio kuma iguru ndureke tutigire hau itagukirikio umuthi mwathani ogocwo rucio tukirio nawe na nitugathie na mbere nigetha undu tuguthie kahora tuone kirathimo kiria kionekaga ni tondu wotugi na Ngai ndangigutumanira urute kindu utari Ngai atumanaga akimenyaga kuria aratumana na gutire mutheni maitho-ini ma Ngai tondu Ngai agutumanagira akimenyaga kiria wina kio no gikorwo gikigeranio nigetha we warikia kwirutira ngoro-ini yaku ri uroge kirathi kiu kingi na gutire uhotani utari kigeranio kiaguo uhotani oro wothe ni haba gukorwo na kigeranio na nikio giki Nabali arekwo na nitugathie na mbere rucio tuigue kana uria Nabali akurikia no ria Daudi akurikia no ni twatigirira ati mutumia wa Abigaili ne matugana na Daudi ritwa ria Ngai rirogocwo hatikiri nganja Ngai toro murathima na Ngai toro mwika wega tabarira ni kigo kia umuthi ni ngetwo Bishop Paul ndenda ru tuhoe twire Ngai tuteithie ni tondu turaria horo wa micii hindi ya mucii muthuri na mutumia matuika atugire mihaka yao ni kwaramia araramagio hindi ya umwe angihana ta kwa muthuri no titho wa Gitaudi auga mwathani arogocwo ndenda kuga atiriri hindi ya twatuika atugire mwezi mama ni muranjira mkio kini kira mukinyira njira nene muno ri hindi andu matuika atugire reke itumenya niki andu magia nakio hindi andu maga gutugari reke itumenya niki andu magaga tondu ri ni igongona ona tuikite maundu mangi mothe tugatungata tugathie kanitha tugeka ati ni kuri undu ungi Ngai acuthagiriria wehitho-ini muno makiria na niguo turarutwo thiini wa ibuku ria Samueli wa mbere 25 reke ituhoe
Jehova Ngai we uturaga tene na tene muthamaki mwega na muigwatha twagutia muno na twakwira wi mwega na ni wagiriire maundu ma mothe mekikire mahinda-ini mana makiandikwo thiini wa maandiko maya metagwo kirikaniro nigetha umuthi twa mathoma tukeruta Jehova Ngai we uturaga muoyo wi mwathani wathana wa muoyo tuhotithie Ngai wako na gukura na mahinda tuhotithie kumenya Ngai witu muthamaki mwana mutugi kuria kigeranio giukagira tuhotithie kugia na ngoro ya utugi tuhotithie kugia na ngoro ya kurathimana tuhotithie kugia na ngoro ya kunyitirira thiini wa ritwa ria mwathani tu Jesu Kristo wa Nazarethi weka uguo Jehova Ngai uturaga muoyo rathima Ngai wako na muthamaki tabaria ciothe ikurumirira thiini wa ritwa ria mwathani Jesu rathima Njata TV rathima Njata FM rathima riothe turutithanagia wira hamwe nao rathima urokire kuhingurira Njata TV nigetha igue kiugo giaku kuma na TV nyingi indi ingira thiini wa Njata TV nigetha Jehova aigue tu kiugo giaku aya marathime aya makiumagara aya mareithie aya magitire aya kinyithia maguru mao kuria gutari ugwati na makihunduka reke mahunduke mari arathime weka uguo rathima bururi witu Jehova Ngai mutura muoyo na tondu guoko gwaku ku iguru ria bururi uyu itikira kuhinga na kurugamia uru wothe niwe mwihoko witu niwe hinya witu niwe kirigiriro gitu niwe tutirire maitho riu thiini wa ritwa ria mwathani Jesu Ngai uri hinya Ngai uturaga Ngai wari na Daudi ona umuthigi hamwe na bururi witu Ngai nigetha hinge na rugamie uru wothe thiini wa ritwa ria mwathani tu Jesu Kristo wa Nazarethi tikira haria hothe mundu akumagaruke na thau na wega waku naguo uru wothe utuhingire no turugamirie na ni thiini wa ritwa ria mwathani tu Jesu Kristo twahana twacokia ngatho amen Ngai tu aromurathima na Ngai tu aromwikaga maundu-ini mothe na nguga ati tutigacenjie mutambo tondu Martin Kimondo ni aroka mena muthoni wa mbugu na maundu mangi maingi nigetha matutaririe maundu matiganite ni tondu wa wega wa Ngai ngoya ati kuria guothe ukumagara kirathimo kia Ngai kigie hamwe nawe naguo wega wa Ngai utwarane hamwe nawe nayo ngoro yaku yanjirie kumanagia na riu mwathani ndeithia gutuika mutugi ni tondu ndarikia kumenya utugi ni igongona tugithie na mbere na kiugo giki muthenya wa rucio reke ituge na ruo rwi ruria rwitagwo rwa kirathimo rugitherera uguo rucamanie na ngoro yaku na tondu wa muyuririre waruo ruguthererie nginya haria kirathimo giaku kiri muthenya wa umuthi reke ituge twi hamwe naguo wega wa mwathani tu Jesu Kristo na wendo wa Ngai nayo ngwatano ya Roho Mutheru iroikara na ithui riu na hingo ciothe muthenya mwega na wa thayu na wa kirathimo tuonane rucio.